pastor na nigukugeithia riu officially anake ri ugakora kihiri kinene ki mutaro makomete njohi matiremenya aria angĩ nĩmaingĩrire maũndũ ma wĩkinaĩ makinyitwo makĩohwo True. Kĩu nĩ kĩhĩri kĩnene aria angĩ ona matohirwo rĩ nĩ ũndũ wa maũndũ ma wĩkinaĩ na maũndũ maingĩ rĩ rĩngĩ mũndũ aithia akĩgũthwo handũ mũndũ ũcio ikaraga ũguo na ti ũndũ angĩhota rĩu nĩ agũthirwo njũgũma agũthirwo thimba ya makano ndahota gũndũ ikaragwo mũciĩ rĩu ona no kone aceri mamũroraga agũthirwo nĩ makari haya nĩ kũrĩ nao agũrũki angĩ nĩ mwanake akoiga ngũhikia mwanake ũguo na irĩtu rĩ ona magĩciarwo rĩ maciaragwo marĩ aingĩ andũ arũme ona rĩu matanyuĩte njohi na matagĩre maũndũ macio rĩ nĩ anyinyi tata ikirona tuitu tũgĩthi kwĩ wa baba tondũ anake rĩ matakĩrĩ kuo rĩu gatonye rĩ statistic ĩyo yothe ũrarutaga nĩguo wĩ justify nĩ kũrigwo ndĩrarigagwo nĩ kĩ gĩtũmi nĩ harĩa andũ ndona ta he gũkinya rĩu ona tũmwana tũmwe rĩ nĩkĩo ona rĩmwe tũmwana tũmwe nĩ tũraikara ũguo ũkona nĩ kaoya mũndũ mũkũrũ tondũ rĩu nako kairĩtu gathi he mbamba mĩeri 4 kana 5 rĩ ũrĩa karaigwo rĩ gacoka he mwanake ũyũ ũngĩ gacoka he mwanake akona nĩ ũrimũ tondũ rĩngĩ mbamba rĩ nona mbamba nĩ mũndũ warĩmĩte tene na rĩngĩ kĩmwana nĩ ta kĩrĩa kĩa Pastor Jane hĩndĩ kĩrauma kĩgũrĩa KU rĩu gagaikara na mbamba gagatwarwo Dubai gagatwarwo karĩizirwo standard ĩyo rĩ goka he kĩmwana kĩa Pastor Jane rĩ mathiĩ Java rĩ kĩrahũrĩra Pastor Jane ito mwanake nĩ kwĩyaka akiri kwĩyaka reke njuge atĩ ũmenye mbamba nĩ arĩmĩte no kũrũma reke njuge atĩ ina pension nĩ mawaganu nĩ mekĩkĩte maingĩ na ona no matukũ ma mũico kĩo kĩa Ngai kiugaga matukũ ma mũico waganu nĩ ũkaingĩha and ici nĩ signs na njuge atĩrĩrĩ nĩ mũhaka tũcoke magomanĩro-inĩ ma njĩra na ona ũkĩigua nĩ kũrĩ acio marathiĩ kuoya mbamba bado tũrĩ ona airĩtu matigarĩte kĩndũ na gĩthũngũ gĩtagwo remnant kana matigari actually anake nĩo thĩna reke njuge ona anake kwĩna matigari bwana gatonye matigari macio nĩ maiganu reke njuge atĩrĩ nake Ngai rĩ na in terms of numbers Ngai na ũgĩ wake rĩ nĩkĩo wonaga mũndũ nĩ athiĩ US nĩ ahika twĩ hamwe mũndũ ũngĩ nĩ athiĩ Jamaica nĩ ahika mũndũ ũngĩ nĩ athiĩ kũ nĩ ahika thikũ icio kwĩ kĩhinda kwagĩ na influx ũkona andũ akuma Nigeria moka nĩ mahikĩrĩtwe itũ tondũ rĩrĩ Ngai akoragwo kiugo kĩa Ngai kiuga atĩ akĩũmba mũndũ amũmbĩire kinya mũndũ wake we bata waku nĩ wĩtĩkie haku wĩtĩkie Ngai ũyũ ndahenanagia na makĩria ũguo mĩtugo ĩcoke magomanĩro-inĩ ma njĩra nĩkĩ tondũ aya magetha mbamba matiretha wendo magetha mbeca na anake magetha mũtumia mũkũrũ methaga lifestyle methaga maisha London matirenda gũthumbũka ti atĩ tondũ atĩ gũtirĩ na irĩtu nĩ ingĩ ona ingĩ matwareta gĩcagi-inĩ matingĩhota kũmani na nĩega ona ũkũ Nairobi nĩ ingĩega nĩ mĩtugo yathũkire na wendi wa mbia nĩ waganu bwana gatonye lifestyle ĩtarĩ yaku ona kama moja niĩ no ciuga gũtwara Java ũkahoyaga 500 na mwakane na mũtũrie gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩte generation ĩyo nĩ gĩtĩo okay etekania na bio koguo inywe mutigane na wababa wababa muthukume mwethe mbia muthome muthukume aya katwambĩrĩrie na ciũria no takinyĩte ciũria-inĩ abo tũgeithie Pastor Jane kũrata rũcinĩ rũrũ nĩ kwega gũtirĩ na ũru nĩ twĩkĩraga na Ngai tũgacokia ngatho na tũgacokia ngatho kinya nĩ Kameme FM Pastor Julius nĩ amũgeithia mũno nĩ aracokire by the way agakinyira ira ũtukũ naguo akĩena kĩndũ njuga gĩtagwo jet lag nĩguo ĩtagwo njuga kanyamu kau kaũndũ ta kau ũguo ndikika understandaga rĩu kĩambe ahurũke no njĩtĩkĩri handĩ na my cousin ũrahurũkire na nĩguo ndikagĩa aragũrĩirwo nĩ mũtĩ matatũ-inĩ nowe twĩroragie ndĩronire ndinona kaũndũ kararĩ Facebook-inĩ yes ndonire Facebook etagwo Sarah Duta
nĩ mwana wa Francis Mũturi Kĩbĩci wa kuma Kĩbĩcĩkũ na mweri mũgwanja thaa ithano nĩguo akahurũkio kũrĩa kwa Mũturi Kĩbĩcĩkũ. No wa family. Haya, pole. Poleni sana. Gaya muomererie muno family yanyu. Kĩngĩ tukiuma nake gwĩciria koguo no tũgĩthiĩ ciũria-inĩ directly. No kũrĩ indo citũ ciha. Indo cia Gathiĩte. Pastor Julius Gathiĩte. Indo citakĩ na jet lag. Kage niĩ ndĩgathiĩte mbona kĩngĩ. Pastor Julius. Ũcio no mũkoria. Kĩũka kiumia gĩgũka. Akĩigua atĩrĩrĩ ka indo ciuma na jet lag. Nĩkĩo kaũndorete poko ũguo. Aya, tũgĩthiĩ ciũria-inĩ no ririkane kũhihinya *496# cagũra ĩmwe ya boxi ici nĩ ithathatũ na box ĩna mbeca tofauti nĩ kũkwĩrĩte o box ĩna mũigana wayo tofauti na hena box ĩna ciringi 100,000 koguo we wahihinya *496# no ũkorwo wĩna kanya ga gũcagũra box ĩrĩa ĩna ũritũ mwega ta ũcio wa 100,000 tũthondekerwo microphone ĩyo ngwĩciria tũteithie o hanini nĩgetha tũgĩcoka twambĩrĩrie. RWK Investments makureheire ofa ya lipa 100,000 anza kujenga Kilimambogo hakuwe na 14 Falls 25 minutes from Thika Town 50 by 100 ne 350,000 Juja Farm thutha wa Ardhi Shopping Center 15 minutes from Thika Superhighway 50 by 100 ne 450,000 wothe kwenda mai thitima na nekurigiceirio ni mashukuru thibitari na good neighbors title deeds tayari tosherereo Roiro Town Bushgate Towers 4th floor room 11 Korigania na Ola petrol station Vibone 0769390606 nyina wakaragene kimwana ariro hau thutha ndikiriganirwo ni mugati wake wa King's Mill Bread na nyuma ndiokuwe tugithie gicagi maburaini maya mathigũkũ ngarora ngari tuto ucokere tũrakiũcokera wake na no tũgũre nduka-inĩ o yothe ona nduka ĩno ĩ haha rĩ tũngĩkĩwona haya gwĩre ũrĩkũ oya tatu ya white nene ya brown na ndũkariganĩrwo ni cakes buns na scones nĩ tũrabatara mĩgate mĩingĩ gĩcagi-inĩ ũndũ wa Christmas. King's Mill Bread nĩ mũgate namba ĩmwe ũtambũrĩkanĩte guothe bũrũri-inĩ. Mũgate wa King's Mill ũtũmaga bamĩrĩ yaku ĩgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Christmas ĩno reke bamĩrĩ yaku ĩkenera mũgate wa King's Mill Bread. Oho twĩna buns, scones na cake ciĩna flavors mwanya mwanya na ciĩna cama mũno. King's Mill Bread, the best of the best. Haya, reke twambĩrĩrie rĩu na ciũria iria twĩ nacio no na tũtanakinya hau hena ũtungata ũretwo wa Mahaba Express. Mahaba ithĩti wendo. Yes, Mahaba Express we wanacemania na mũndũ ũkaigua nĩ wa mwenda piũ ũkaigua mũndũ ũcio ngoro yaku nĩ ya mwenda mũno mũndũ ũcio ngoro yaku nĩ ya mũiyũkia hihi ũkaremwo nĩ ciugo cia kũmwĩra hihi mwacemanirie na mũndũ na ndũĩ wega mũndũ ũcio athire kũ nĩ ũramwetha tondũ nĩ ũraigua nĩwe waku no kũhe mũndũ ũkoretwo agĩkũgia mũndũ ũcio no wende kũmwĩra tondũ wendetwo mwega hĩndĩ ciothe hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũroiga atĩ nĩ ndĩrenda ng'ania no kũhe mũndũ ũrakũgia na nĩ wenda kũmwĩra rĩu niĩ ũhoro ũcio ndirawenda rĩu haha ha Mahaba Express nĩ ũraheo kanya ga gũtũma ndũmĩrĩri kuri mũndũ ũcio wendete kuri mũndũ ũcio ũramisi kuri mũndũ ũcio weriragĩria no kana no mũcemanie maũndũ macio mothe kuri mũndũ ũcio ũrenda kwĩra rĩu ndagũteire tene na maũndũ magĩthira Mahaba Express nĩguo kũrathiĩ na mbere na haha ũkwandĩka message ĩyo yaku ya indo nĩngũkorwo ngĩthoma imwe iria tũgũkorwo tũkĩamũkĩra ũkũmĩtũma kuri 40858 40858 na promo code wandĩka kiugo kameme 40858 reke twambĩrĩrie na kĩũria gĩkĩ pastors mũrĩega mũno nĩ wega mũthuri andĩke mwarĩ aciarĩte nja wa kĩhiko wĩra-inĩ witũ twĩna nduka igĩrĩ rĩu aroiga atĩrĩrĩ mũirĩtu ũcio wake wa njarĩ atĩ amũtware nduka ĩmwe ndoiga ndikwenda aranjĩrire atĩrĩrĩ ũcio nĩ mwana wake o ta ciana iria ingĩ na angĩgĩkorwo ndikwenda rĩ egwĩka atĩa na ndagĩte mwana aciarĩte mwana ũcio tũrĩ onake na ruo rwarĩ rũnene nĩ tuohanĩire no ngona kaĩ egũkĩnjokeria ruo no ũndũ wa ndeto ĩno we aroiga atĩrĩrĩ ona kana nĩngũkĩigua ruo rĩ mwana mũciare ndateagwo na nĩwe ithe na handũ hagĩethe stranger agĩũke amũhe wĩra rĩ tikaba akĩhe mwana ũyũ wake mũrona atĩ haha pastors nĩmanyita ndũmĩrĩri ndanyita ndũmĩrĩri ĩyo ingĩenda kuga atĩrĩ ingĩenda kũmĩrora na mĩena ĩrĩ
Number 1, yes, mwana muciare ndagiteagwo bona gatonya hau ndikurega Sure. no ningi gacoka ngoiga atiriri he kaugi gokaga ga kweheria ruo na ndugacokie ruo gutinde rugikuririkania mundu wanagia na accident ya ngari muthemba mutune ni ageria kwehereria ngari ndune ona acio no kagia na ngunyiriri kana ndiye kana ruonaga sport career hakwe hi kugia na kaundu wagera hau ne akona tu memory turu memory icio citithiraga hau ingira muthuri uyu atiriri tafadhali thio hingure mwari guo wira handu hangi to mutumia ndaragera hingurirwo ni athi haraihu ona ni amuhingure biacara ingi ni amweherie tondu ni kironda na ni ramenya undu uyu wa infidelity uhana atari kaundu fresh ariona muiretu uyu akarurumukwo megutwara na wira-ini no mwaka ogithira ni ukorwo akiluzo mwe na kaingi ni mutumia na mutumia ayakorwo na kuma kuu no akorwo kuu no akorwo agire na ironda kinya kiko kio gituika kindu twitana githungu parallel kana segregated makiana tandu ona matari rumwe ingiuga atiriri ni wega muthuri umuigire wira no muigire na kuu no ti utiroke mutumia ku reason tondu nona mwana kwanja okire ekihiko-ini ona ndonaga mwana akona mwana ona mwana akona nyina. Okay, I agree. Ruo no rukoro ruingi no riri ni atia wega he kaundu njiguaga kiuga atiriri ni wega kuiga rata hakuhi no ona mundu agirwo kuigwa hakuhi biu ni ucio wonaga hana tatho nigetha wakimenyaga every move. Hindi iria mwiritu uyu angigirwo nduka yake na igwo ni yake ri ndukona hena ugwati wa nduka eno yake ri na matire nduka imwe igituike ni yage transfer yo muthuri ame transfer yage okahora finally ogiuka kumenya ri nduka ere yari yaku ri na mwiritu ni kwandikitwo wira ri ni aroire ige transfer yo riu igicoka kwanja gutuika riu ni ya mwiritu ri tondu akiugirigirwo wira ni ri ku more dangerous ni kumwigira wira wi wake kana ni kumwiga haha mugikorwo we na control ni bona gatonya ndugi control human being eke ngure mundu wa thi ndangi control atita robot ona no mukona ake hana reko ria renda ni no ona no transfer murio hawingi ni ige prefer atire udari eta mutumia eka kaundu ni te kumenya no anyita na mutumia ndarigete ona ndingirega muhingure kawira muhingure ka biashara ona thio mwanjie to mwaka njure vono turi thio mwanjie kuma thio na kerute gukura araigwe kwandika nyina araigwe kwandika agoko nyina na ngire ciana ingi niwe kwandika reke okorwo twi na irovire mutware handu ta na inyuki mutware kundu ta kuria kungi nethi anjie maisha make handu separate tondu mutumia ndari amoyukie tandu ta yake togociria nyina kiopo kore amuyukitie tandu ta yake in such a case ati maika kinya nyumba emwe how ne different no gaima kongiri thi handu hangi ona Nairobi ngikome Nairobi ni nene ona no mutware muru thio muhingure na ku no Nairobi honge rungi handu hangi no tiga kumarehe hamwe tondu muthuri ndangihota bara ya mutumia atumia meragwo ni kindu gitwa territorio mutumia ngiuga ne kugwirira space yake muthuri aregira okirire gwika ate okay ne kurituhirwo muture koguo ingi prefer thi hangi reke mwari eajio nake hangi kuria ate kumenya no okire kana nyina ni okire just remove the present from his eyes. Haya kejuke bishofu jigue perspective yake no tana kinya hau ndirenda gukwira uhoro wa nduka itagwo K Pipes na aya ni hindi mena clearance sale mena wendia munene wa kuhinga mwaka na ha K Pipes na ni nduka makoragwo makiri indo cia miako na mena nduka kundu kutiganite Kenya handu ya ruma mena nduka 40 ni urathie ukagura indo na bei ya mwanya bei ya wholesale aya makwendagiria kindu giothe gitagwo kindu kia miako kwanja matangi tha icio guranegererio na bei ya offer na guoka ni uhoro wa miberethi na maundu megie mai kwanja guku ni kuo number 1 guku ni kuo mucie we angiko ni urenda matangi ma mai mena matangi mithemba yothe na ndiga ndikanda gweta ati matangi uranegererio na bei ya offer mena matangi mithemba yothe mena matangi ma size yothe wenda itangirira rina muno ria itangiri 20 wenda itagi riria tugiuga nini muno guoka ni miberethi ya mithemba yothe miberethi ya mai matheru miberethi ya mai magiko iria itagwo PPR pipes iria itagwo pressure pipes ni mari na miberethi ya
kindu giothe kigi miberethi ni megwika maikwenderia miberethi na makwenderia na bei njega guoka ni maundu ma cioro ni mithemba miingi cioro no tangenina bethe ni cia gwithambira moko ni marakwenderia instant water heaters kindu giothe kigi mwako tondu marakwenderia nginyagia tairo magakwenderia mavati magakwenderia thimiti magakwenderia cuma ici cia gwaka hindi io rakoroga ona cuma cia gwaka kindu kingi koguo gutiri kindu marakwenderia we ukinyete haria ha gwikira gypsum boards ona cio no marakwenderia wewe na mwako nduguthineka ringi wathie nduka imwe tu igukorwo igikoromboia maundu maku mothe na ni makurehagira indo nginyagia o site-ini yaku uria gwika no kwaria nao no cere ruhonge rwaku nawe namba yao ya thimu ni 0725 468 228 0725 468 niguka nigetha ngunegererie namba ĩyo ĩngĩ Bishofu urona atia muiritu uyu ni kuga atiriri uthuri he kaundu kamware kamahitia manene revisit issue mehereire menya ni mwana riu mwana ni na niguo ndauga atiriri mutumia ni aragweta koiga atiriri mwana uyu ageirwo mahikanitie uguo ni kuga atiriri mutumia akuire mwana otaska ngoro-ini yake tondu muthuri ni akigia mwana mahikanitie riu we ngoro-ini yake mutumia ri no menye gatonya tutirarora issue ya mutumia gukorwo akiganira tu kana kwa kuiganira tu consider mwana uyu na no agerere kiundu kingituma amene ithe tondu mwana uyu utare nduka ici ri cie urori-ini wa mutumia uyu na mwana uyu no agererio kiundu ta rejection kana kirumena tu kiho tondu wa mbere twambe twitikire mutumia ndari amwa number 2 mutumia ni aragweta kauga atiriri ni marekanire so riria marekanire ri maybe the promise ya muthuri ari atiri ni twarekane na ni ndigacokera uhoro ucio ringi na mutumia uyu ndagia mwana nake na mwana uyu ri ni ndamaiga haraihu nawe athuri ni makoma mari attached muno na ciana maybe na waro uyu ni mwana wa muiritu that means mutumia ni akuona atiriri mundu uyu ithutuga ni twarekanira na mahana ta maikara kuraihu na ni ri kwi hindi gwa kinyaja ku revisit kiundu ta giki no menya mutumia uyu ri atumia ni mari thina muno when you try to invade their territories tondu ino ni territory yake ajeru ku invade ici ni nduka mutumia arona he ndingiruteire ni ndeithitie ni turugamitie nduka ici citu ni kio giakwa na kio giakwa then kiundu kiria kianjikirite ngoro nguraro ri muthuri uyu ni anjia gukiriukia koguo muthuri onawe okuona muthuri uyu ni ingira muthuri atiriri if at all mutumia ndari na thina na we ugiteithia mwana waku ri just heria mwana territory ni ya mutumia uyu muigire hake and things will work okay mutumia thina ni korwo mutumia ena issue nginya mwana angiteithio okay no korwo na issue mwana angiteithio ri ethera mwana undu ngiangika ungimuiga haraihu na mutumia ucokio uririkane undu umwe riu still no uburia kaundu kangi tondu riu mutumia still no aikorwo hihi hindi yo mwarekanire ni haha ni etahagia ka distance gatagate gaku na family no na mutumia uyu na mwana wake ri riu ningi umenya no uburia ka insecurity kangi tondu mutumia ningi ni amenya oho ona ni makianjirie kwaraniria riu gukinyete ni level ya kumuginya ni kumurehe wira-ini ri riu nona haha ni uburia gathina kangi na nikio uiguaga mundu kwerwa atiri wathika kiara ri ona tiga kwenda gukamenya uria wakiumburia tondu haha ni create ka insecurity kangi na ni ekumenya ona ake uria kudili nako tondu no ko mutumia ndonete mwana uyu in the picture for a long time riu ningi nona mwana ni uboka o rimwe na uga nginya ni arenda kumuigira wira ni ngwicio na mutumia agiciragia maundu maria mari make riu after thoughts yake ri muthuri uyu ni atie gutuma territory ya mutumia nigetha kugie thayo mucie wake ri atige kureka territory ya mutumia tuike invaded aya na mutumia uhoe muno muyitu ya hike Jamaica kwehere ikio ni murasta kwehere aya nyitete mutumia na mivango ya ngungo na ungumania makivanga gucemania na maria magekeka athiete nginya extent ya kuga uria angienda gukenio ni oya roiga atia ndamuria ati mahitia ni makwa ndire ndamukenia ti miake o mugwanja ya kihiko o uguo ndari akena yes
na mbe moigiuga atiriri ndugetikire gukua mehia matari maku na hindi ciothe mundu wananyitwo ri na mundu cio ndari na ngoro ya kuhera amba gwetha ha kwihocia na andu aingi waniguo mundu akihocia akaiga ona by the way ona thure miga ni wataheaga attention ni watahea time na githungu itago guilt trip niguo twara handu kuigua we guilty ukaigua ruma nihitiirie mundu uyu niguo ndukae go concentrate no ria gwikire ingira muthuri uma trivo twarito ya kuigua we guilty agia kwirire o tene na solution thini wa thino mundu agia kuheo gia kuria ndathia gwetha gia kuria kwene mundu aikaraga okuwa akamenya guku niki kingithondekwo niguo kana tiguo koguo mutumio no waganu enaguo na ati otinda agikava ati otinda ekwe story nyingi no tige gwitikira gukua mehia make uguo ni gucokera o ringi mwire akue mehia make we mwenyewe no otia gukua no hothu ukigua kinywa ne reiga ore kwenda gukenio ri ni mutu aria gukwira uguo niki Tokoga thuni kagati good shoki communication ni muci no na magicokagia communication mabe madeal no horo ariri ate mutumio ne akoitwa akiria kumanja tondu bwana gatonye oti horo muhuthu na mutumio gukorwo ona ndari na thoni ni aria muthuri nwe wanjikirie nwe wandindekire amutindekire ri okonda kimukenagia ri agiamwirie openly niki kweke nikira boa no aja sure no gutondo ndamwirie gukwaga ikara no hinga na uti kindu kiuta guika na hinga itatikia gukua mahitia mayo mundu ekuherari ucio at least ni guagio na gakionekera tha uyu ingiuga atiriri ti okua ndeto no huthu caria kindu twita pate ya gatatu third party mundu wa gatatu gekendeto no irikirio no gucia ndireciria tondu oiga miaka yo mugwanja yothe yake iko ndari agikenari tutioi tungi kiuga no kone akigeretie kwiyaria gukoneka kana kona ona earia maundu matiracenjia na nema gukorwo ndari akena miaka mugwanja gatonya muthori augire atiriri akumulikae mchana we miaka mugwanja yake hano mire agwate agwire muthori augire atiriri muthori ona muthuri oigite ati moko gya ng'aragu ya miaka itatu miaka itatu muthori augire atiriri akumulikae mchana usiku atakuchoma na lisemaro ulipo na kama halipo laja na nigira muthuri atiriri kama hajagongewa atagongewa kama na hoe ngai muno ikorwo ni kama haja tondu ungikona mutumia akinyite akagia guts cia gukwira ni turaria na mundu ucio na mahitia niwe ni mundu ukinyite level ya kugia courage ati ono ngimwira uma kuri athie ena confidence ya kuiganira tabonyitirire o hau ngioka riu tuthie na mbere uthie na mbere na kudarira kameme kayukamu to onna muno makuru na riu no twamukire wega Nyahururu Town 99.4 FM mutambo kimenyithio ne timiza uko ndani reke Christmas ino itwike ya mwanya hari we na endwa aku na ngombo cia nginyagia 150 kuma na gakwira confidently we kwaja we niwe thina niku atiriri miaka no mugwanja ri ni angegire especially taru ndigwiciria muthuri no orage mutumia wake ni undu wa kuhinguka ngoro because marriages nyingi stoirio ni andu kwaraniria na mothe ni ona ni mutumia kwa ngioka njira ati riu ni ngwenda oke upgrade handu fulani tondu ni tukwaritie rucini twari horo wa thine ni okire hamwe yagiko mutumia ni yaritie kuri athuri moigaga we wacha ha maundu meri gatonya tukwaria ha ri tondu menye kihiko ni affection na no oko mutumia uyu ana yaria akaignore ri muthuri ni agitikire ukua mutharaba wake no haha ni ndaria haha riu uhoro wa tukorerera tondu miaka yo mugwanja roiga ri ni kwari na ihinda riega ria guthondeka maundu maya no haha riu ni njari uhoro wa haha muthuri arerwo we niwe thina miaka no tukinyite mugwanja ri these are gone case ha mutumia aragia nguru
cia gukwira riu kwanja nie na ni tubangite na nginya twakinya kure ni mastairo ni mahariririe na mahitia ti makwa ni maku riu menye already muthuri ni atigirwo na kiundu kia ngoro kia riri gia kwirwo atiriri ona andu moria koiga niwe hone muthuri ucio ni agithinikanio na muguthe gurunet ya ndo ni muguthe ke gurunet kiho koguo ri tuiga atia magerie kwaraniria kana tuiga atia Pastor Jane magerie kwaraniria na njuge atiriri he kindu gitagwo defense mechanism. Defense ni haria mundu amba kwigita. Okay andu aingi manginyitwo o uguo ri ona akiario ni kwamba gwetha wigito ni shock ni ndamenywo wanyita andu aingi ni mamba gwetha kindu gitagwo wigito. Mutumia ucio acoka akeuria atiri ihihi ndireigire atia na njuga uria kanua kamba kaiga wa mbere niguo uma umanete namba imwe ate mutumia kene araima nja namba igiri ati ni useless kiasi ya kwamba bure kabisa ne bure kabisa kwena mundu ngi mwa kumukira na ndrona kindu kiuru emotional na psychologically muthuri ta hindire aigua ni ndaguthinikania tondu ri mundu rume enough muthuri ucio ena kironda ruo na ndigwiciaria ni ndu wa mutumia ona aragia ni kironda giake kiria kiroura to ni araigua he mundu atuma njigwe ndiri mundu rume enough ingenda ukura wi mundu rume enough abocokie ngoro yaku ingenda njoke ngwire atiriri tuwe utumite mutumia uyu imeja ni waganu wake na wendi wa mehi utumite aimeja. Number 3 ngwire atiri kwena kithina mucie onawe no uthikiririe muhote gucokaniria mucie uyu ndikuga mucie ure no nguga atiri ethe mundu akwaria mundu wa gatatu mutumia ngikana kiuga no ari kiumaga nja ri tondu hia na kiumaga kiugua kuria ni kwa gwikira muciiri no ngikimurenda kurekereria yakwirugurira tohoyo kwenda ndi naguo haha ri ni tutioi emotional intelligence ya muthuri uyu tondu already mutumia ni irigurira security ya muthuri uyu tondu muthuri uyu ni uture na thina muingi muno na ni ndiu hau ria muthuri ucio onake eko hahandu tondu ringi ona mutumia ariceragirwo ageciria sure ke tukinye hau turugie itha na kwirwo ni ndiraturwo ni nda na kamutwe kana mutende muno one kirwo oguo Pastor Jane iga ne kirwo kironda ne kirwo karonda keho ate kumenya riu haha ona kironda kingigiria thie na mbere na ona mutumia ngithie aremwo guthie na mbere hihi na relationship especially relationship muthuri handu ogoma pio na kironda kiu gitihonaga na ihenya hau no ni kwaurwo kiria mundu muthuri mundu pride ya mundu pride yake aurwo ya igwa thi anyway ona no gukienda gukiaririo ona we ta mundu kiumbe ona mugithia na bena maundu mege kihiko to kwamba kukinyia hau turugitha no lirikane fegi ya absa ne vegi ra menya maundu ni makoretwo megumu kidogo koguo aya ni marenda kuoya undu wa mwanya hindi ria marakunegereria ngombo kuhitukira utungata wa witagwo wa Timiza magikunegereria ngombo kuhitukira Timiza ngombo ya mbere marakura ni 0% interest na njira nguhi ngombo yo woya o mbeca iria woya no cio gucokia gutire njoherera woya ngiri 5 gucokia cie ngiri 5 na nigetha ndeto ino igikinyanire uri ugwika ni undu muhuthu ukuingira thini wa Play Store ya thimu yaku wethe app ino ya Timiza wetha app ino ya Timiza ugicoke riu ukime download riu ugicoke woe ngombo yaku ya mbere ngombo ya mbere ni 0% interest haya tutanathie mohoro-ini o ringi ndirenda gucoka kuria gwa K-Pipes na ndindakorwo ndagweta ino ni nduka iria itagwo One Stop haha ni haria ukinyaga ukamenya wendo guma haha ati nigetha ugethe kindu kia mwako maundu ma mwako ni makorwo makurituheire tondu rimwe ni wiguaga ngateng'era kuna nikuo kwina cuma riu ningi ukaigua ucio wendagia cuma ndari na mavati teng'era kuna riu ningi wa mavati ndari na tairo teng'era kuna riu ningi uyu wa tairo anga maundu macio magakunogia no ririkane no urenda guikaria mwako waku ni undu wa maundu maingi rimwe mune akenda guikara eroreire mwako nigetha ukimenya kana maundu ni marathira kwagirire no riu mathaa maya mothe ni mahonoketio ni K-Pipes ino ni nduka irakwenderia kila kitu kindu giothe ungienda kia mwako no kenderio kwanja na bei ya mwanya kihinde-ini giki tondu mena clearance sale na ndakorwo gweta kwanja matangi mendagia matangi ma kambuni ciothe kambuni yothe ui ni thondeka matangi maya ni urenderio ugacoka ukenderio na bei ya offer guoka ni indo cia mai miverethi ya mai matheru ya mai ma giko miverethi yothe ni marakwenderia cioro
muthemba uyu noyo mithemba makiria ma 30 ni ukwigurira kuria gwa K-Pipes ni marakwenderia water heaters ile sita kwa instant granite kitchen tops o dome na sink solar panels shuma mithemba yothe thimiti tairo ragi wa interior ragi wa exterior icio guo mena wendia munene wa kuhinga mwaka igira ruhogero rwa kwina nawe namba yao ya thimu weke gutigitie ni 0708 883 057 0708 883 057 to kanigetha tuthie na mbere gucokia ciuria na ore ngigakane kaundu karia tukoragwo tugikuririkania ni kiuria kiri uraigua nege gutindikite maundu megi mici maundu megi mikiranirie ona to nginya twandikire ritwa riaku turenda kuigua ni kaundu karia gutindikite nigetha kiuria kiucokerio ni ataramu aitu na tukirikia ore ngi namba ya thimu ya K-Pipes ana marakwenderia na magakoroboya na indo ciothe cia miako wenda itagiria mai ihinda riega ria kugura ni riri tondu ni marakwenderia matagi ma mithemba yothe na sizes ciothe na ukenderio na bei yao fa we ukinyite hari ha gwikira gypsum boards ona we ni ugikorokero boyo to mena mithemba eno yothe ya board igira ruhogero rwa na kwina we mena duka 40 guothe bururi-ini namba yao ya thimu 0708 883 057 Reke tuthie mohoro-ini nyina wa Gacomba yo ni reke ngurutire ngobia tondu we ni wandutire haraya niki ndeka ningi kuma wanyunie gucagura box ri ndrona riu mathina ma mbeca ni mathirire gwakwa uraria cia box ni tondu kaireke nguire utangianyonirie gucagura box ici ciana ndio tungacithomithia naki ningienda ukihurika my dear ona njarambari ndarakijuragia ni kurutaga mbeca thiko ici etio mwiri ona akiathake box na ni undu muhuthu muno okuhinya *496# ugacagura box imwe kuma 1 nginya 6 ha mbeca ri ugekira 70 nginya 1000 eni *496# ucagure box imwe kuma 1 nginya 6 ucoke wikire ciringi 70 nginya 1000 ahota kuhotanira nginya milioni 5 thaka na wigiririki itangatho riri ni rihatukire Friday no tariki 6 githumburi ya Yesu. New Life Press Center and Church chini ya Pastor Evangelist Ezekiel inakutangazia ibada kubwa ya meza ya Bwana. Tunapokutana kwa mwili wa Yesu na damu ya Yesu, tunapeana chakula kwa yule mtu wa ndani. Baraka za kufunga mwaka 2024, kupokea nyota, uponyaji, unabii pamoja na kufunguliwa kabisa. Ibada hii itafanyika tarehe 4 hadi tarehe 15 mwezi wa 12 2024. Mahali ni Mavueni, Mombasa nchini Kenya. Watu wa dini zote, watu wa mataifa yote mnakaribishwa. Haya, tugucokereria thutha wa mohoro maya ma thaa ithatu no ririkane Safaricom no marahungura matura matiganite na maroka mena gikeno gia thiguku ya Christmas ikarao macuthiriirie tondu matiroka oro uguo ni maroka makuite mbegega muthenya wa muthi ni megwikorwo magitwikania icigo itiganite gicigo-ini kia Mount Kenya gwicia giukane gukwira kuria megwikorwo magitwikania ungithie duka-ini ya Safaricom oho no gure thimu no migure na bei ya mwanya, bei ya offer. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayuka muingi tuturaga bara twitagia mbia citu na cietu guka cirihana ona kimenyano no tari kindu ndungiona mbia ciaku ngari wanatie mota na igiri ithiaga ngiyegete kuingira igathecwo ni musumari ikaribuka tuturaga twirago ni tukuheo na aria angi ni twona makiheo twakiuria atiriri kai ithuĩ turi Kenya iri kona ndi twathuranire turarumirwo tugithi kugura nginya nyeni tugithi saruni tukarumirirwo tutigwetikira ho cio nikio tukire guku kurega twina mathina maingi muno ona kuremo ni guthie thoko thirikari ni tutiganeirie kwina bata oke atwira akwa ni wiraremetwo atwire ni aremetwo ithi ni tukuhota kuthondeka barabara ino itu uma weigiririku no shamba mathomo megie ugima mwega wa meciria kwendekithio thukuru-ini na kwina murorongano wa maabitha kiriniki rucini ruru ni ngatho ni gukorwo ri mitambo-ini ya kameme kayuka muingi na ni mwihoko wakwa uri mwega. Maya ni mohoro ma thaa ithatu cia rucini imwe kwa imwe kuma DSM Place Kijabe Street gorofa ya mbere njitagwo Wangui wa Ndirangu.
Spika wa bunge ya kĩbũrũri Moses Masika Wetangula nĩ yathĩte ministry ya gĩthomo kuneana ndũmĩrĩri bunge-inĩ thutha wa kũheana mwerekera kũrĩ thukuru itanyiheire 300 cia mũthingi ikĩendwo gũtigĩrĩra arutwo marĩthomaga makĩinũkaga mũgarũ na ũrĩa hau kabere arutwo marathomaga na magacoka magakoma kũu thukuru-inĩ. Thukuru ici ikanjĩirwo marũa ma gũkomwo ikĩrĩkana itikinyanĩirie ikĩro thutha wa ũthuthuria gũtabanio kũrũmĩrĩra mũtino wa mwaki ũrĩa wahofanĩirie thukuru wa Hillside Ndarasha na gũcũngĩrĩria ikuũ cia arutwo 21. Ambunge marauga nĩ kũrĩ na thukuru imwe ihingĩtwo ona thengia wacio gũkorwo ikinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire. They decided to use the report of inspection that was done 3 months without re-inspecting, Honorable Speaker. There has to be a very good standard of doing assessment so that we do not close schools which may be because of the substandard dormitories or substandard classrooms. And yet, Mr. Speaker, the needs of the people who are in that particular area need schools, need classrooms, need dormitories. They do not go to do any evaluation for one reason or the other. Maybe they use security as a reason. But they instructed the local officers, their education officers, to do it, which they did very well. Only to see now that those schools cannot be boarding schools anymore. Oho ambunge aya no morĩtie itua rĩa kũhinga thukuru ciria mbere rũgamio nĩguo aciari makorwo mebanga kũrĩa makaroria ciana ciao mweri-inĩ wa Januari rĩrĩa thukuru itanyĩtwo gũgacokereria mathomo. You cannot tell a parent who lives in Nairobi and has his kid in Nyeri boarding school that now you'll be going as a day scholar from Nyeri to Nairobi. There ought to have been a timeline, or more or less, for lack of a better word, moratorium of timeline, so that they can be able to comply gradually. We should not be making panic reactions when such incidences occur, Honorable Speaker. It's a very glaring thing. We put up those boarding schools so that these students can access them. So this has got to be reversed. How they're going to reverse it, I don't know. Kiama abitha a kiriniki nĩgĩbangĩte mũrũrũngano kwambĩrĩria rũcinĩ rũrũ magĩtetia kwaga gũkuruhanio na njĩra igwete mũtaratara-inĩ wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA. Nĩ mũrũrũngano marauga ũkwambĩrĩria kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park mathaa-inĩ ma thaa 4 na macoke merekere wabici-inĩ ya ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, wabici-inĩ cia mũtaratara ũyũ wa SHA o hamwe na mbunge-inĩ kũrĩa matanyĩte kũneana mateta mao. Marauga thibitarĩ iria matungataga itikuruhanĩtio mũtaratara-inĩ ũyũ na nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie arwaru arĩa maramatha motungata mao kũgirĩka na makĩria arĩa matarĩ na ũhoti wa kĩmbeca. Tũgĩtigana na icio, seneta wa Kiambu Karũngo wa Thang'wa hamwe na ũrĩa warĩ mũmbunge wa Limuru Peter Mwathi nĩ mathĩtwo mekinyie gĩikaro-inĩ kĩnene kĩa DCI mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo mandĩkithie ndũmĩrĩri kũrũmĩrĩra ngahĩha iria ciatuthũkire igongona-inĩ rĩa mathiko rĩrĩa rĩatabanagio mwena wa Bibilioni Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu. Erĩ aya mathĩtwo mekinyie mũthenya ũmwe tu thutha wa Karũngo kwandĩkithia ndũmĩrĩri na maabitha aya a ũtuĩria kaunti-inĩ ya Nyeri. Akĩaria na andĩki a mohoro thutha wa kwandĩkithia ndũmĩrĩri ĩyo mũthenya wa ira, Karũngo arakinyĩrĩria kuga arahahithio na gwĩkũĩrwo gũkuruhana na ngahĩha icio o rĩrĩa nĩ ũmwe wa arĩa matongirio ngahĩha icio marĩ hamwe na kĩhĩri kĩngĩ kĩa atongoria arĩa mekinyĩtie mathiko-inĩ macio. Tũgũkĩte gũkũ kwa DCI tondũ nĩmanjĩtĩte mũthenya wa Friday makĩnjĩra no ndĩmateithĩrĩrie tu na ũhoro wa thĩinĩ wa ũthuthuria wao wa maũndũ marĩa mekĩkire kũrĩa Bibilioni Limuru. No nĩ ndamera niĩ ndirĩ na ũndũ ingĩmera tondũ mũtingĩnjĩta gũkũ mũnjĩre ndĩ mwĩkũĩrwo na niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa mahũrirwo, ngari igĩthũkangio, tũkĩũrĩra bara-inĩ na tũkĩona andũ angĩ makĩhũrwo. Koguo ithuĩ tũramenya ũhoro ũyũ marahũthĩra kĩũndũ gĩkĩ gũtũguoyohia nĩgetha tũtige kũrũĩrĩra Wanjikũ, nĩgetha tũtige gũkorwo na rigiji, nĩgetha tũkorwo tũtegũthiĩ kwĩ mũingĩ, nĩgetha tũikarage mĩciĩ. Na ithuĩ twamera tũtingĩaria nao, ndingĩmateithĩrĩria nĩo DCI nĩ meke ũthuthuria moke manjĩra nĩkĩ mona, no nĩ matwĩta kana nĩ manjĩra rũciũ ningĩ ndoke kwa DCI kũrĩa Nairobi. Na no kuo twathiĩte Thursday makĩrega gũtũthikĩrĩria. Ũguo nĩ kuga atĩ ithuĩ no tũkaroka kuo, no nĩ tũramoria matikahũthĩra kĩũndũ gĩkĩ kũnjagagia gũtũma atĩ ndikarute wĩra. Minista wa mĩgũnda kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ atanyĩtwo gũkinyio igoti-inĩ rũcinĩ rũrũ thutha wake gũikio ngono nĩ maabitha kũhĩtana na ngukumio EACC mwena ũcio. Janet Kosgei araikirio ngono thutha wake kũhithũkĩrwo akĩamũkĩra ihaki cikaro-inĩ nene cia kaunti ĩyo.
Maabitha erĩ a kanjũ thirikari-inĩ ya kaunti ya Uasin Gishu nĩ marageretie kũgirĩrĩria maabitha ya IEACC gũikia ngono minista ũyũ na gũcũngĩrĩria onao gũikio ngono hamwe nake. Rĩu atatũ aya mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Central mũciĩ-inĩ wa Eldoret kaunti-inĩ ĩyo ya Uasin Gishu. Na tũgĩthiĩ riboti-inĩ ĩngĩ nĩ atĩ thirikari nĩ ĩrathingatwo gwĩkĩrĩra mathomo megiĩ ũgima mwega wa meciria na makĩria thukuru-inĩ iria irĩ matũũra-inĩ. Nĩ rĩtana rĩkĩtio nĩ ataramu a ũgima wa meciria makiuga nĩ harĩ bata mathomo macio maheanwo na njĩra itiganĩte cia gũtigĩrĩra atĩ mathĩna kana nĩ rĩtana rĩkĩtio nĩ ataramu a ũgima wa meciria makiuga nĩ harĩ bata mathomo macio kũheanwo nĩguo arutwo mathomithio njĩra itiganĩte cia gwĩtiria mathĩna marĩa mamatũngaga rĩrĩa marĩ matũũra-inĩ. Marauga kwa ihinda iraya mathomo maya makoretwo tu makiheanwo mataũni-inĩ na gũthutũkania arĩa makoragwo matũũra-inĩ. Ingekuwa vyema ihusishe hili somo la afya ya akili kwa silabasi kutokea shule za msingi mpaka za upili hadi university, iwe kama compulsory subject, ili watoto wetu wanaosoma shule wakati wanatoka shule wanafahamu mental health ni nini, waje wasaidie wazazi wetu. Utapata kwamba hii silabasi tuko nayo haina hilo somo, na kama melipo liko kwa kiwango ya juu, maybe university na ni unit na tena sio compulsory. Nĩ ngũcokereria haha na mohoro mangĩ wona cihanda wega thaa 4 cia rũcinĩ. Njĩtagwo Wangũi wa Ndirangũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Arahoka nĩgwĩkĩra ngia ya gũthathaũra magathĩti. Ngathĩti ĩno ĩna rũgano rwa igatĩ tiga gũtwĩta ngoma haya wani ni caitani ũrĩa tũharĩte na ũrĩa ngoma hana kaũtiganu. How much is the bill? Nĩ ngiri ithatũ operation. okorwo nĩ cikia ithatũ. Uteti wonjoria Kameme Kayũ ka Mũingĩ tuko chonjo rũcinĩ thinacara kinya thaa 4. Hey guys, mwĩkũ nĩngĩra studio andũ wenderi wa mũndũ mũkora Gatoria wa Mbogwa Men na Mũthee Gay. Don't miss out.
Aya nä twacokererie ä no nä mä tambo ya Kameme FM angä korwo å ratå ikä ria kä å ria tå ikä rie o tha icio guo namba itå nä 20014 na haha tå raria å horo wa kä å ria kä giä må tå rä re kä å ria kä a må ciä kaå ndå kahå thå 20014 na tå gatå gä tä kä rä å ndå å ngä å go kaå ndå kau karakå gia no ha mwena å yå å ngä no ndä renda å thiä na mbere na gå cagå ra box tondå hena box ithathatå andå nä mathiä te na mbere na gå cagå ra kå rä arä a macagå rä te makorota box ä rä a ä na å ritå mwega kaigua andå acio no gå kena marakena hena box ä na ciringi 100 rĩmwe hena box ä na ciringi 50 å gå cagå ra ä mwe yacio hatirä draw haha nä immediately hau nä instant atä we ä rä a worota ä kahingå rwo kä rä a gä thä inä gä gagå kinyä ra na gä gå kinyä ra hau koguo nä getha å hote gå hinya box ä no kana gå cagå ra box yaku hinya star 496 hash star 496 hash nä gå korwo na kanya kau ga gwä cagå rä ra ä mwe ya box ici nä ithathatå peke yake må ndå akorwo anyandä kä ra kä o nä gathaia Dennis anjä ra jamu ä rä a ä barabara ä rä a Thika Road ke ndore message yo no anyway nä gwanjä ra ngå ciarä ta hena graduation harä ke yugå ciana kä å ta kä å guo koguo angä korwo nä å renda gå ka Nairobi å kä o kahora kana å ngä korwo nä å kä gera gacera gacocoro rä no korwo gä teithia ke tå cokererie ciå ria-inä thutha wa ndagä ka oro ä mwe Muikari wa Murang'a na matura maria marigiceirie kana gaka tariki 5 Safaricom tunyitanĩire na Kameme kayo ka muigi tugakorwo tukigangarira imwe kwa imwe live kuma Mukoyo Murang'a tunyitanĩire na Safaricom tugikurehera sambaza furaha na Safaricom ni ukeyumeria ucamania na team kwigangara board chair Gathaiya Dennis na Sekjen Koni Wathoita na oho ucamania na team ya Safaricom aria magakunengereria iheo mama ni kana gaka tukigangarira live on location kuma Mukoyo Murang'a usikose Rĩu wĩna ciringi 450 o mũthenya no ũkorwo wĩna broti yaku gwĩkinya December 2025 broti ici ũrenderio nĩ Maskani Shelters kũrĩa Laikipia County Rumuruti Town ndagĩka 3 tu kuma Rumuruti Town barabara-inĩ ya Rumuruti gũthiĩ Maralal kũrigania na thukuru wa secondary na mita 800 kuma Rami-inĩ ũrabatara kũrĩha deposit ya 50,000 wambĩrĩrie thabarĩ yaku ya kũgĩa broti
wona warĩha deposit ũkonio mũgũnda na kumania na hau no ciringi 450 o mũthenya kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Wĩna cash no 200 tu. Ũhoro makĩria aranĩria na Mascan Shelters kũhĩtũkĩra 0797914179 kana ũmacerere Thika West Center, Jomoko, first floor, room 107. Vipi majunia, enjoy huu msimu wa Krismasi na Star Times. Lipia miezi miwili ya subscription yako, uwe upgraded kwa bouquet ya juu kwa miezi miwili, upate time ya kuchill na cartoon friends wako kwenye kiddie channel zetu, adventure zaidi, action zaidi na burudani zaidi kwenye Baby TV, CBeebies, Jim Jam, ST Kids, ST Tunes, Toonami, Cartoon na Boy. Lipia subscription yako leo, uwe upgraded kujingle with the stars. Download Star Times on app, uenjoy kiddie shows uzipendazo popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. Ithuĩ nĩtwacokereria o rĩngĩ mĩtambo-inĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcokia ciũria thengio mũno pastors bishop pastor na bishop karibuni na tũgagĩkena nĩ ũndũ wa ciũria iria ciothe twamũkĩrĩte na tũgĩcokia ciũria-inĩ na tũtanacoka hau kũrĩ andũ manandĩka message itarĩ cia ciũria. Njathi wa iria wĩ Pwani ũroiga geithia ahunjia Mustafa wa Ngarariga nduka-inĩ geithania kũu Ngarariga. Mũndũ wĩtagwo Gathogo kuma Karũri Kahuhia Mũrang'a ngwĩciria ũhoro wa rũgano twaigua mohoro-inĩ ma thaa igĩrĩ he mũthuri ũgũkayaga nĩ atigĩirwo kana ka rũkenge. Na ndona mbica yake akuĩte kana na kĩbereko gĩtagwo kĩbereko ũrĩa mũndũ arutagĩra kũrĩa kwa Kamau. Kwa Kamau rĩkũ? Stanleys. Hau Stanleys? Mũthuri ũcio kuo nĩ mũndũ njũĩ tagwo Mlachake. Kuo nĩ ũmwe. Ngai arokĩmũhe grace tondũ ũgĩtigĩirwo kana na rĩu mũthuri ndũgĩkongithia nderu rĩ. Nĩngũgeretie kũrora kana twĩna namba yake. Okay. Nĩgetha tũmũrie. Okay, Ngai amũhe hinya wa gũkĩrora kana gau. Na andũ aingĩ arĩa maragĩthiĩ na mbere na gũtwĩkĩria messages. No igua pastor mũthuri agatigĩrwo mwana wa mweri. No. Nĩ mũtumia gũkua. Hapana. Nĩ mũtumia kuga nawe no wambe ũrere ũcio. No wambe kũigua ũrĩa nani njiguaga. Mũtumia gathikũ. Tatiga Stacy nĩ egũkũhe rũgano. Kwa X. Acokire kwa X. Acokire kwa X. Mũtumia ũcio nĩ na karabu mena X. Acokire karabu-inĩ kau. Rĩu karabu kahara nĩ ambĩte gũcoka rũno ũyũ aratigĩire kana. Ũyũ kwa Mlachake. Rĩu ngwĩciria X acokia karabu. Aukire kwa Mlachake akĩrĩa indo cia Mlachake. Ũcio ti mũtumia mwega. Acoka kwa X. Nĩkĩo ngwenda twethe Mlachake. Nĩ bwana gatonya. Tũkamwetha rũciũ. Ona nyamũ ititiga ciana ciao. Mwana ona Kanyau gatangĩte kana gakuo. Mlachake aruga mwana-inĩ ũcio kĩrĩa gĩake nĩ iniũrũ. Kĩndũ gĩtiga mwana no kĩng'ang'i. Mlachake aruga mwana-inĩ ũcio kĩrĩa gĩake hau nĩ iniũrũ. Nĩ amwe mũnyonyi nĩ egũkũga. Auga iniũrũ nĩ ana nĩ rĩake no gũkũ. Arora magũrũ ti make kamake mahana atĩa. Ako iniũrũ nĩ gĩake. Ũngĩrora atĩa magũrũ uge maya ti makwa. Nĩ iganire. Okorio mwana wa mweri agĩkĩra kĩratũ namba 4. No ũkĩrigwo mwana waku magũrũ. No nĩ kana gathaka nĩ ndonio nĩ Stacy. Wetaru igana rĩ no ũrigwo nĩ mwana waku magũrũ. Niĩ mwana wakwa nĩ njũĩ harĩa ingĩrora. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩciarwo mwana no ahia ũrigwo. Anyway, mĩciĩ nĩ ĩkĩrĩ maũndũ maingĩ. Nĩ amũrere. No hata gũkuona mwana no wa mweri ũmwe na arekĩra kĩratũ kĩa mwana wa wanu. Nĩguo yona kana kũrĩa. Nĩ mĩeri igana 6. Mĩeri 6 nĩ arere. Nĩ gũkĩrĩ mũciĩ ndathire na haha gatũndũ no thĩ na haha Pastor Kamori. Mĩeri 3 no karongo ũmenye mwana wa mĩeri 3 nginya no koda beti. Nona kana ũrĩa kana yagwo kĩndũ gathake nakĩo. Kana karĩ na kĩndũ kĩ mĩeri 8. Ũrĩa kana gaikagĩrio kĩndũ atĩ nyina busy. Gagĩkirina na thi nyina agĩkorwo nĩ gathigĩte. Nona kwa Kamori kũriganĩtie na kwa macani. Nĩnjũĩ kangĩ gakĩregio na Power Soap.
Yaruma. Kagir. Ukiona kaidea. Ile mwana ati boroa. Ile ali meta watia roga. Aya, tucoke ciuria-ini. Turahitanirie na mutumia turarumana wega. Akijorithia mibango ya nduma. Ati ngombera ithe mbeca matatu yake ni ratahwo. Ndiroiga aca yenda gutahwo ni tahwo tondu haha atiriri pastors ithe tigutunyo ndiratunyo mbeca. Turageikania iguru na turageikania ciugo nduru. Ngiuma wira muthenya uyu ngiri ndirakorire nyina sister yake na brother yake matirakiritwo ni uyu ati ni ndamuhura na ni maheni. Sister na brother marafurite kuvura ta kiura kia mugunda. Nyina ri atiri waikare ajirithie ona ndamageithia matiko geithika twari acapari ndirageikario thi ciugo cia mbere nyina arambiriirie kunjira atiriri atireke ngwire mwanake mwana uyu wakwa ndokite guku ni kunema atiri utwe we ni wonire ndarama umuhurage ona ndineterera ndiramerire othe moime mathie na utuko kwina mbura nie gwakwa ndigwathwo maragithie munyaka ni mari gakari gakuru nginya waifuri aragithira hau ni ndeciritie muno pastors no ni ngwenda mataro manyu mujire kana ni mukuona kihiko giki kana no kirugame kana ni kihiko too toxic gigicoka atia kana hihi ni tuharaganie giuthi o mundu akambe kiondo kieru ingiuga atiri bona gatonye muthuri uyu ni no gakura umana kihoto muthuri uyu andu ahitirie primary tondu hindi ria mutumia mwirire ngombera mbeca baba ni arenda matatu yake ni thuku ri aigire ca na ni kuona kahi ni mundu wina uhoti wa gukomba wa kumukombera na bemwe njugi atiriri bwana gatonye ugituika ni gwika andu ega ri tondu aiga ni gutunyo he undu ngikira muciari ona konda akuni umenye kiu ni kirathimo na hiyo ona no agwitie 50 ukoe na ithano no mu na ithano na cihorohie ngoro irathimo ciumaga uguo no ungirwo ni muciari ndina kavata uthe githuri gia cana wina uhoti wa guteithia bwana gatonyo cio ti ugi na ndekire wega tareke tabonyitira hau nere maundu mahanaga kare guteithia na nere maundu mahanaga kare extortion tondu no ukeurio na ukiuge caka na uge ndire whatever no ni uragio ukona haha atiri na ndirahe option ya kuga ca haha neta gwitio ndiretio kia hinya haha neta guthinikirio ta gwitio na micinga bona gatonye niguo ni ngwitikira uguo no kiria ndirona ri muthuri ora na maundu make arakuite tondu thutha ucio marumanire githiriga marumano wega marumanite tondu ngwiciria iga aregare mutumia ni akimwirire maundu na keri ngwiciria makoto mena gathina u ni kumira ora imirire thina na hiyo na mana rwa mbere yo tiriu sure mbere yo tiriu na bemwe ningira kwa muthuri atiri ndagikagia nja cia na ihenya mundu ukwenda thayo ona kwanja yake ni cari aigare Kenya bedecirie no anyita waikoro we wathima maundu no mundu kumuria especially athuri kumuria kwa hau no either hi mana kigia na ka history hau mbere akiona akombanagira mbia na citigicokagio ndeto noronania andu amena history no otio ndo tumakiko githire nake mutumia geka urimu wa kurehe family yake ndukanarehe family yaku matuike nio maguciria gwaku gucirithia muthuri matire githungu kiuga jurisdiction matire na wathani wa ukagucirithania gwaku number 3 nake muthuri akahitia makiria akamaigata na nduma one muthuri ukwenda ku deal na marakara akamaigata na nduma na mbura bwana gatonyere kenjuge niguo ona muthuri na marakara maingi tondu ingimuga psychological genesis yohoro wothe ri ena marakara aiguo ni ndirona karangenia ta thina mbere tondu kumaigata mundu ekaga atire ukorwo ndenda kuigua muciari no uri omwe herathie bedroom no menye maito na my sister na my brother ndeto icio ndaiga tutikwaria tondu mutue kihumo giacio na ni undu woguo ni ndathie toro
ne matigũkũgirio kome matigũkũra bedroom no kwĩra mũtumia ũgũciarĩire mũtumia waku ona tiga sister na brother mũtumia ũgũciarĩire your wife ũmũthie na nduma na onoria describe gari akaiga mine magiga kaiga ko ni uregwa hena kinyogori underneath ndeto-ini ici ciothe hena kinyogori underneath ndeto-ini ici ciothe kana ko muthurio Pastor Jane ri kana ko muthurio ni mukinyie mwisho tondu reke ngwire ni kuri in-laws toxic na ngamenya ni kuri nie from my experience Pastor Jane arikia joke harwe bishop yes ni ngugaga atiriri ni ukuona muciari wa in-law muciari tiga sister na brother no mathie na ndukoma ingata utuku mundu athia akameheria no geta mutumio kamera rucio andu aya ri eno ni fair ni mathie rucio matikana kuguku ndeto muthuri ena ka element ka pride no nake mutumia ena kindu na githungu gitagwo manipulation ni kugeria gwika ate ingiuga manipulation na gikuyu guthiora mu nitakwĩria kũmũthiora atĩ weko uri na nĩngũrehe mami gũkũ na my brother na my sister nĩguo magũthomera nĩ ũkũmenya ni ndĩkũrĩa na nĩ ũkuona othe mokĩte mavurĩte koguo he cindano amathecete akamatheca no cio nĩ ũrimũ ũcio nĩ ũrimũ tondũ ĩno ndeto ĩrĩ ya andũ erĩ harĩa guo na ĩgagitũhĩra nĩ atĩ mũtumia no ahingũrie mũrango wa andũ agatatũ inyuothe rĩ mwikite maundu na kenjuge na marakara manyu na kwaga umenyo kwanyu ni muikere thiru mwambe mwanjie muthingi-ini muge ke twanjie maundu tweherie marakara na tweherie third party ciothe eheria mamu wanyu eheria baba wanyu eheria andu othe kiko ni kia andu eri sure hendo kugaga bishop kugaga atiriri nie ndanona a close friend to mine adiraga na toxic in-laws na gatonya kwenda kuga ciugo ici gutiri kindu kiuru tandu matoe gwikira mihaka andu matoe boundaries na haha ri ni goba njugi atiriri no gukorwo kandeno riria yahikanirie ri he was so good to Adoniah and one riria ri so good to them ri rigia kihigo no kwa ndo matekaga kindness ya mundu tari weakness yeah sure rigia gituika too good na ni njue kuri andu meura ata mwega biu na in-laws kuri andu meura ata mwega na in-laws we mihaka we mihaka taru ri ni ndiura ata mwega na in-laws akwa na ni ndimenyaga atiriri uyu ngumukinya haha uyu ni tata we uyu ni mama we ni njue muhaka no ni kuri andu mathiaga magakeria mihaka either kuringana na relationship ya andu aya uria matwaranite nake muiretu maybe akiremwo go set boundaries cia andu ao na mwanake uyu na agakorwo mwanake uyu ri ana matuikira mwega magitake kindness yake into weakness magitake advantage na riu mwanake uyu ringi ona kuria anero no yekiugo he na ngombera anikio ni njira mundu atiriri akone kugomba ugombe na akone oko tondu kwi hindi ungiruzi murata na ruzi kiria ukuneanite no ko hihi haha na huthika kiugo atiriri na nikio nie ndiraigua baba wa ngari ire thukita ne baba wa muiritu no nie ndiraigua baba wa muiritu scenario ini no no anyita no ko muthuri we mwene ri ni eseteire boundaries yake we mwene no ko ni eseteire boundaries yake tondu agikora na ngari thuku na mena kangi gakuru ri muthuri no ya opt kwendia gaka gakuru eguguragia atureria nene no korwo ona haha ri scenario ini ri no ko na ti baba wa muiritu renda bia okode kaka ni nyina na uyu moka u aya brother na sister no ko ni omekwenda mbeca haya ciaga kuma riu mastom kwa mwanake uyu tonake oko hi ni ahingurire akimahingurira muno magimutonya magitonya magikinya andu atimona ati no moke kuruta bunjo na number 2 entitlement tondu no ndigwo ni why sister mutumia akwa ni agiuka nginya nyumba gwakwa agatonda ndaraga kuneana mbeca ni ametikirire matuike entitled to kiria mwari wa watari ameratiri giki ni gitu giki ni giakwa actually ona kiria guragia ate tondu oiga atiriri no kombere muthoni guo bia
seriously kana haha ne gutunywo na njira ni kuringanaga ciretio atia ona ngega kuriha ugeka atia ni kuringanaga ciretio atia ni kuri athoni megitio Hapana ni ndingikombania na muthuri kabade mwe no ni kuringana no rakomba ona ithia ngikomba na ngikuriha aca bwana Gatonye ngwiciria atirutithanio haria reke njuge atiriri tugithii na story-inĩ rĩa matuhe-rĩ tũtiũĩ past yao ithe tiguo tũtiũĩ na ĩngĩkorwo nĩma nĩ ya biacara-rĩ mũirĩtu hihi arĩagĩra ithe baba nĩacugurikire mũno to mũhaka endie ngari ĩno ĩkorwo nĩ ngiri 20 arenda neno hihi nĩ ĩkuaga ĩkĩona wĩra ũngĩ koguo hihi mũirĩtu arĩagĩra ngoro ya ithe no ningĩ o ũguo ngugĩte hau kabere-rĩ mũirĩtu no agirwo nĩ gwĩkĩra mĩhaka no he kaũndũ ndarora story ĩno ngona atĩrĩrĩ hena uwezekano ketuga kaĩ tũirĩtu tũrĩa tumĩte family ĩna ũhoti tondũ ngĩkĩigua mũndũ wĩna matatũ nĩ mũndũ wĩna kinya ngari ĩngĩ nĩ andũ maimĩte family ĩna ũhoti na ndarora hihi ngeciria mwanake-rĩ atũire amateithĩtie tondũ hihi maũndũ nĩ merĩ kaingĩ mekaga ũguo ngĩkorwo ndwaracĩtie twambe tũkĩrore ũrĩa gũikaraga ndũkĩrĩ waruta kĩndũ koguo gĩkĩanjia ũkĩruta na njĩra ĩno tondũ hiu ndũkaga kũruta na mwana wene itigatarwo icio cititaragwo koguo-rĩ angĩkorwo mũndũ ndaracĩtie-rĩ nĩambe amenye atĩrĩ hihi nĩ gwacio ũretio indirectly kana mũirĩtu ũyũ ageragia kũhorohia ngoro ya aciari ake ũgana injini thũku kũmahorohia tondũ hihi nĩ mamũragia mũndũ ũyũ ABCD namba ithatũ ngaiga atĩrĩrĩ kairĩtu gaka hihi nĩ karĩa rĩrĩ nĩ kwĩ family manyitanĩte mũno na ndiĩ na thĩna reke mũteithie mũthuri nake tita kuimĩte background ta ĩyo ingiuga atĩrĩrĩ haha hatirĩ na gĩtũmi nĩ capitalist haha hatirĩ na gĩtũmi gĩa kũnina kĩhiko at all hena gĩtũmi inyuerĩ mũikario thĩ mwarĩrio o mũndũ ena gĩthomo gĩake gĩa gũthoma ũngĩ ena gĩthomo gĩake tondũ kĩhiko andũ matingĩraga moĩ maũndũ mothe na ũguo rĩu nĩguo kwanjia kũmenya maũndũ mamwe ona ta kũhe aciari gĩtĩo nake mũirĩtu athome maũndũ ta kũhe mũturi wake gĩtĩo ona hena issue ya mũrerere tokona mũirĩtu nĩonete anona kwao gũkĩhappen maũndũ ta maya tondũ mũirĩtu ndangĩtĩkĩra gwake gwĩkwo ũrĩa atarĩ ona kwao gĩka sure actually macio mothe nĩ mega tarĩ tũke kaũndũ kũgwetete Pastor ga territory atĩ mũthuri ũrĩa tugire ndakarehe mũirĩtu ũrĩa magĩte nja tondũ nĩ ara invade territory ya mũtumia wake na twetĩkanĩria ũyũ nĩ mũthuri gũkũ nĩ gwake nĩ kuoĩ gũkũ nĩ niĩ mũthuri wa gũkũ gũkũ nĩ gwakwa na nĩ njĩkaga maũndũ marĩa mahete rũtha rwa gwĩkagĩra magwĩkagĩra mũbuto nyũmba ĩyo koigaga nĩ niĩ gũkũ nĩ niĩ ĩni angĩkĩo ingĩra gĩtĩ ũkaĩrwo gĩtĩ kĩu nĩ kĩa mũthee nĩ tondũ na nĩ wakorwo atĩ rĩu nĩ brother ya mũtumia na mami wao this is your den gũkũ no ecimba ingĩhararia bangathĩ nĩ moka mafurĩte na atĩ wamageithia matirageithĩka na maikara thĩ-rĩ acio nĩ andũ atũrĩku atĩ kĩũria kĩa mbere atĩ kiugo kĩa mbere mũtumia aroiga atĩrĩrĩ atĩ reke ngwĩre mwanake ũyũ nĩ mwana wakwa ndanemete amen acio nĩ andũ atũrĩku atĩrĩ bwana Gatonye hena gativire mahetwo nĩ mwarĩ he ũrĩa mwarĩ arĩtie na ngaiga mũkui mbũri tatha nĩ mũirĩtu nĩ mũtumia ũyũ mũtumia wake nĩwe wakuire mbũri tatha tondũ nĩwe wahingũrire mũrango wa kũrehe andũ ao mũciĩ gwake na gũtirĩ hĩndĩ mũthuri angĩathĩrwo gwake mũciĩ haha nĩ umithĩtie mũthuri wake gĩtĩo mbere ya aciari ake mbere ya sister yake na mbere ya brother yake kenjuge mbere ya andũ ao nĩ umithĩtie mũthuri wake gĩtĩo there is no doubt about it na to nĩ amumithĩtie gĩtĩo-rĩ nawe mũthuri tiga kwenjera ũrĩa araiga nĩguo ma hau nĩho ndĩ ngaiga nĩ mamũtumio nĩehĩtĩtie mũno to nĩwe wathogire kĩ nĩwe wathogire ya magi na mũtumia othe ũrathikĩrĩria kengũrĩ atĩrĩrĩ ndũngĩthiĩ gwa son in law kana kwa daughter in law ũgathamake kuo mũndũ athamakaga gwake mũndũ athamakaga gwake nĩguo rĩu tondũ ona nĩ tagenda kũingĩa mwena wa mother-in-law tondũ no mũtumia mũniaru no he mother-in-law wothe ũrathikĩrĩria-rĩ mũndũ aragia gwake na he kaũndũ kangĩ ndĩrona haha gakumithia athuri
kanua tondu tagu ndĩigua baba o handu ndamwona ukona hena team ya ndwaya atatu nyina brother na sister niguo ithe na ndari handu agagwetwo na ngwiciria meka undu makoita na team inyo ni gatuma athuri magithio gitio na ni ngeriria mutumia urathikiriria girathimo kira muthuri ucio raimithia ciana ciake gitio niguo na mutumia reke ngwire ona uyu muthuri ucio angikurathima nie ne joguo tondu ni ona kuma tene ndega Pastor Julius gaturie maguga mandu kindathime ona tutari pastors na ngamucairia kanyamu ngamurake ndathima tondu niki ucio noe Ngai ature noe mutwe wakwa koguo there is disorder sure na no gucokio order haya ke tobe tutithie ni magi ukoguo ingiamba guthoitha nja iyo nja ndi noi nditete nguo ciothe magiwe murogi ona magiwe nikio tugo ni ta murogi mabe mathie moe kuu ni kwa Diamond kwararia banga iga-ini magithi megete ucio ikirio ni Diamond asa menda gitio kiao magethi oithite kuu jana wa ndawea amatiri ya tauro ni urumuno kume agiragia mwari ni tuthie ni mugoroku mundu wekera thuro ya nyama uthi makihura thi mako Maikongo na boxer uthi wa Ikongo acio ni andu magire mwana ke ucio gitio acio ni andu magire kande o gitio and especially kumukora gwake acio ni mamwagire gitio no na mwiritu irigurite ri ona nyina uyu ni kausi nyina uyu na kana gwake no wathanaga exactly athomete na maitu wao mwiritu ri akona atiriri uria baba twarithagio ri na ni gutwarithio magacoka magakora kausi itangitwarika uguo riu ni njega mangihura thimu makoria hakuhi ucio makaoria oeri mena batana ngire njogo njithi nyine yau ingimithija ako kwe ng'ombe nyambe ndimioke ike kama nagemo ike kama na utia gote mwari nio mangimugira ingithija njogo na kanua njoke nyoke ng'ombe na nguo ni mburi ako ni morio mioke iguru omioete iguru makigo ni mugogi kwaja moga na mwari wapata mwamba mwenge toinuke woe ng'ombe maguru meri uguo ucoke wambate na ngathi na ngima maikurumaga okirumaga akora kumatikira wako jagi mo ta murure wale ya ngima TV ni utari shati ucoke osagi no sagi boxer makirutaga wira sande kanitha mwathani agocwo mwathani mwiritu tu ni acamurwo mwatuka-ini ngoma aya katutithie kehoka gitio no makagicoke na njira ciothe kwa by fire yesimiwe ngiheia muraba inya star 496 hash tikujagia gitio gwakwa ndio matagiona akiona magegania igira ngai hinya riri rimwe torahire Samson ingida mathi makere aciari mwiritu aikithire munyu wa vangi njoerie ng'ombe na gacaura kamera ni ngamira makejigwa kameme-ini makoiga yucio muguruki yucio magetana yucio githoma ngathi kehuhore ngari ya nguru haya box ni ithathatũ haha no kũhinya star 496 hash ũcagũre o ĩmwe tondũ nĩ ngwĩrire o box ĩna ũritũ wayo tofauti. Rizi Wanyoike Preparatory and Senior School. Mũthaki ũmwe wa ngundi Mike Tyson oigire atĩrĩ, you can't give kids a fighting chance if you don't give them a fighting mind. At Rizi Preparatory, we instill a sense of responsibility by ensuring mũrutwo nĩ participate in age appropriate activities and develop confidence. Arutani aitũ are sharp to identify a child's talent and abilities and align them to a career. Mushiali, you have a chance to enroll your child go Kolizi Wanyoike Preparatory School. January admissions na irathiĩ na mbere kumagia playgroup nginyagia PP2 ona kuma grade 1 ginyagia grade 9. Tucerere along Thika Super Highway thutha wa NIBS Technical College kana utuhurire thimo 0113228064. Lizi Wanyoike Preparatory and Senior School, devoted to excellence.
ngatheti ya People Daily nĩrĩkĩtie ũkũrũ ya mbere history-inĩ ya Kenya kũingĩra digital. Rĩu ũrĩonaga mohoro na njĩra ya mwanya ya kĩrĩu kũhetũkĩra PD News app thimũ-inĩ yaku. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ PD nĩramenyerera marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũthaitĩra mĩtĩ ndĩgatemwo rĩngĩ. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa na mbere kũrĩ we ũthomaga ngatheti ya PD. Download app ya PD ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Dhahabuland Limited nĩ maharĩrĩirie Investors Day nene mũno nĩ Jumamothi ĩno mweri mũgwanja kũrĩa Ruiru Sports Club. Nĩũgũrĩte buroti nĩ ũkaheo title deed yaku na nĩ ũkamenya maingĩ marĩa Dhahabuland Limited makũharĩrĩirie mĩaka yũkĩte. Nĩ ũgoka tũrũmanĩre kanyama choma na tũkũngũĩre na rwĩmbo nĩamu Jehova nĩatwĩkĩire maũndũ manene. Oho nĩ gũgakorwo na draw ya kũheana Toyota Fielder, ĩmwe ya ngari iria ikoretwo kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa Sherehekea na dhahabu. Onawe wĩna mweke wa kũingĩra thĩinĩ wa draw harĩa ũrabatara tu kũrĩha buroti yaku, harĩa o ciringi 10,000 nĩ irakũnengereria tigiti ũmwe mũgima. Hũra thimũ 0707 177 177. Haya, reke tũthiĩ na mbere na ciũria no nĩ ndĩrenda download app ya Zenka. Ĩno nĩ app njega, nĩ app ya gũkombera mbeca wĩna Zenka ndũngĩkwama, tondũ haha nĩho wĩingagĩra ũgetia mbeca no magĩkorwo magĩgũkombera nginyagia ciringi 200,000. Ũndũ ũngĩ wa Zenka nĩ atĩ makũheaga ihinda rĩega nĩgetha ũrĩhe ngombo yaku, ũkoragwo ũkĩheo nginyagia thikũ 61. Ha ona nĩwe wĩcagũragĩra ũkoiga kana rũni rwaku ũkwenda kũrĩha thikũ 7, hihi thikũ 14 kana mweri, no ũheo nginyagia thikũ 61. Kaũndũ kangĩ ka mwanya na Zenka nĩ atĩ nĩ makũheaga kanya ga top up. Top up nĩ tuge wĩna rũni ona ndũrarĩkia rũni rũu na mabataro maku no maingĩ, nĩ makwĩraga ingĩra o hau oro rĩngĩ wongerere ngombo tondũ nĩ ũgakĩrĩha na ũrĩhe na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Macio nĩ maũndũ marĩa matũmĩte Zenka ĩkorwo ya mwanya, no ũrĩa ũgwĩka ũkaingĩra thĩinĩ wa Play Store download na promo code ũririkanaga kana kaũndũ ga bata. Promo code wĩkĩre kiugo kameme. Mũndũ wothe downloadete app ya Zenka agekĩra kiugo kameme, mũndũ nĩ akoragwo na mũnyaka mũno tondũ nĩ kuga hĩndĩ ya roya ngombo mũndũ ũyũ nĩ oyagwo na njĩra tofauti kũrĩa gwa Zenka ũgakĩonekana ũhana VIP nĩ ũndũ wa ngirimiti nyingĩ gatagatĩ ga kameme na Zenka. Koguo promo code ĩkĩra kiugo kameme. Nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 47 mathaa ũkĩmenyithio nĩ NIPS Technical College. NIPS nĩ brand ĩtĩkĩte mũno tondũ wa wĩrutĩri witũ harĩ gũthomithia gĩthomo kĩgacĩru. Wĩrutĩri witũ harĩ guidance and counseling nĩ mũrũmu. Gũkũ NIPS Technical College ũrĩ na mweke kũjoin intake gũthoma kothi ta Business Management and Administration, Human Resource Management, Supply Chain Management, Computerized Secretarial na Shipping and Logistics. January intake nĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ Nairobi Campus, Agro House, Moi Avenue hakuhĩ na Railway Station Roundabout, Thika Road Campus, Ruiru Kibo, ona kana Ogata Rogai Campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIPS Technical College, developing character, skills and competence. Macaria ta makani ũhĩtagia. Yani kuma rĩrĩa tũkorirwo rehe kĩrori gĩkĩ haha nĩgetha tũthũke indo ici nĩ hĩndĩ ũroka. Rĩu mũthoni wa kĩruba nĩ akĩndiga nĩ sawa. Ĩka ũguo ĩ matangi mau mothe nĩ mekĩrwo kĩrori igũrũ, matawa mau mothe macora raiti mekĩrwo kĩrori igũrũ. No nginya tũthiĩ gĩthũngũri thaa ici nĩgetha tũhe andũ a gĩthũngũri. Mũikari wa gĩthũngũri na matũũra marĩa marigicĩirie gatano gaka twĩ gwaku nja ũkocemanie na team Canjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Gĩthũngũri Stadium. Oho nĩ ũkanegererio rwĩmbo na Shiro wa GP, Waithaka wa Jane na Tony Young. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Gĩthũngũri Stadium. Mwigariko wa kameme kayuka mũingĩ iharo-inĩ. Jita ahlan wasahlan na kutikiri kunyitwa gani kwa moyo mkunjufu. Amefika kutaria kima thako narua gitagwo Super Sub Washington Gaptumondo aka Wakasungula. Nyandarua County no mwigariko tore maina rifari aratumenyithia kĩgwa frigi gatatu wa kitwo kuma kũrĩ gĩbeberi engineer wa Njohio nginya kũrĩa Kinangobu
Nyandarua County Maina Refari twegarikire ngucanio ya kĩrata nĩ yakorirwo ĩgĩthiĩ na mbere kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Ndonyo Njerũ kũrĩa Brain Bridge FC yakorirwo ĩkĩnyita ũgeni Green Buffaloes FC no ĩkĩhotorwo mũciĩ na bao 4 kwa bao 3 twathiĩ kũrĩa Germany citarĩrĩ tigo mwigariko gũkũ Naivasha mũtomokagĩra mĩtambo-inĩ ya 99.9 Naivasha hatarĩ ci kana sha na ndinoka kũrahe kona ithako Haya tutana rekereria na mathaa maitũ ndĩrona mathiĩte gũthiĩ Safaricom nĩ marathiĩ na mbere na kaũndũ gaka ga kũhungura matũra matiganĩte nĩgetha makorwo makĩrehe othe menye atĩ nĩwonete mũndũ yes nĩ kũrĩ mũndũ ĩngĩ no wende kũmuona rĩngĩ kana hihi no wende okĩrĩa kana nĩngĩ no wende kũigua mũndũ ũcio aigue mwende na aigue mũkenu ndũmĩrĩri o yothe ũngĩkorwo nayo ya wendo nĩyo tũragũteithĩrĩria gũkorwo ũgĩkinyia nĩ ũtungata ũretwo wa Mahaba Express na ũrĩa ũgwĩka ũgũtũma message ĩyo kũrĩ 40858 40858 na ndũmĩrĩri ĩmwe ngwĩcia nĩ ngakorwo ngĩmĩetha mũthenya wa rũciũ no ririkane promo code nĩ kiugo kameme kana kinem nĩ kiugo kameme koguo watũma message kũrĩ 40858 wambĩrĩrie na kiugo kameme wambĩrĩrie na kiugo kĩu ũgĩtũma message kũrĩ 40858 nĩgetha ũgĩtũme ndũmĩrĩri ĩyo no ko nĩ kaũndũ gatarathiĩ wega na no wende kagĩre no ko mũthenya wa rũciũ nĩ tũgagĩcagũra message yaku tũkwĩre rĩu nĩ tũgũteithĩrĩria kaũndũ gaka nĩgetha gagĩikare ge sawa 40858 kameme kayo kamwe kĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega all kalau 99.9 FM Mutambo kimenyithio nĩ Timiza uko ndani reke Christmas ĩno ĩtuĩke ya mwanya harĩ we na endwa aku na ngombo cia nginyagia 150 kuma Timiza hihinya star 848 hash kana o download app ya Timiza ũmũthĩ uko ndani mawatho na mekana kũhũthĩka Absa ĩrungu rwa CBK kameme kayo kamũige haya gĩciria mathaa maitũ maratwĩtĩkĩria o gũkinyia hau na tũyũkane tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria thengio mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo mwena ithuĩ rũcinĩ rũrũ thengio nĩ ũndũ wa gũkorwo gĩtũikĩria ndũmĩrĩri namba-inĩ ya 20014 twĩna message nyingĩ no gũtirĩ message tũgĩteaga tũgakorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũcokia ciũria kiumia tũrorete no ririkane kũ download app ya Zenka tondũ ĩno nĩ app ya gũkombera mbeca mũndũ wĩna Zenka ndathiaga gũtinda akĩhithũrania maũndũ make ũgĩtinda ũgĩtarĩria andũ anga magũkombere mbeca hapana hau no hingagĩra ũgetia mbeca no magakorwo magĩgũkombera nginyagia ciringi 200 ũheagwo nginyagia thikũ 60 na ĩmwe nĩgetha ũrĩhe ngombo yaku kahora promo code download app ĩno tondũ download nĩ ũgwĩtio rĩtwa rĩaku email address maũndũ macio mothe promo code wĩkĩre kiugo kameme nĩ ũndũ wa kaũndũ karĩa ngugĩte mũndũ wothe wĩkĩte kiugo kameme kũrĩa gwa Zenka akuagwo ta mũndũ VIP maũndũ make magĩkorwo me sawa guoka nĩ kwĩgagũra rũcinĩ rwa tene kana hihi thaa 4 he mũndũ ũhurũkaga wĩra-inĩ akamba kũnyua gacai thaa 4 nĩ kũrĩ nginya andũ manyuaga gacai ga thaa 10 mũgate wa Kings Meal nĩ mwega wa gũthubanĩria hitha nĩ rũcinĩ kana nĩ mathaa me mothe mũgate ũyũ nĩ wa kila mũndũ na mũgate ũyũ ũkoragwo wĩna ũingĩ wa fiber nĩ ĩteithagia na maũndũ ma ũthĩi wa irio ũkĩũgũra ũkoragwo wĩ fresh tondũ ũyũ nĩ mũgate ũkoragwo ũrugĩtwo rũcinĩ rũu ũragũkinyĩra nduka-inĩ koguo gĩthiĩ nduka-inĩ tiga gwĩtio mũgate etia mũgate wa Kings Meal na no marugaga keki marugaga buns marugaga thikoji koguo o kĩrĩa we ũraigua nĩkĩo kwenda no kĩone kiumĩte kũrĩa gwa Kings Meal Pastor Jane reke tũkinyie hau na he mũndũ ũroria detox yes actually yes tatũtarĩrie he mũndũ ũroiga no ende gũkĩmenya harĩa ũrĩa angĩka he namba njũĩ tũhea ya 0722 699 890 0722 699 890 na tũme upgraded different tũkongerera hena ya men ina testosterone indo cia ku boost hinya koguo hiyo hena detox ya men and women koguo ya tumia ina kindu gya guteithia ona ninaga ũritũ rĩ nĩ gagũcokia hinya waku tondũ irio iria imwe tũrĩa nĩ ciagaga 1-2 koguo cina kindu tuongereire mwena wa thuri na mwena wa tumia koguo teru nĩ ndĩ mũndũ ona detox agari
hario wina benefit tondu ru kiria ru ngehe uria hinya wathie thi na nduguthie ri kana go sustain ga hinya wa everyday wa testosterone ri ru ni tuongereire natural very natural very natural plant based. That's good. Plant based kogo ne ga detox ya geru magata nduthi that's good. Thank you. Kogo mundu cio quality kiuria kiu nyanyita message Bishop na etugire horo riu ni togo horo ithue tie na maundu maingi no turahunjia mwathani ithue muthe tukona githomo gia tumia naguo rucio githomo gia thuri, Saturday githomo kia youth, naguo Sunday no tuna kiamuro kinene muno gia pastor witu wa online church kuria JCM etago Pastor Frank Muhea na kiumetwo nginya nja wa bururi to ni pastor wa online church Pastor Jane agikone kari Julia Satani gano ne githungu to kimureheria na andu akuma murimo so thank you so much netwakena haya reke jeve gathuki na ihenya gathuki mundu twire meko na ne kugwetete kaundu gaka ga Safaricom o ria marakorwo magihungura kundu gutiganite magitheremia gikeno gia thiguku gathuki wiriera-ini ndukarie maundu ma mutuhuko Johnson gathuki ndakure wiriera-ini gatone wabogua wiko tuhana atia twiguku thika kiganjo na turehetwo guku ni Safaricom ni na mbere kuthika kundu gwitagwo kiganjo ni negene riri ingi no ni ngatho cia mwanya twiguku ni undu wa Safaricom sambaza furaha na Safaricom kino kiria giguku ni kingi tondu Safaricom tuhitanire nao magiturehera hari ukigura airtime yaku ya mugura ciringi 50 ugure ciringi uhinye ta 444 star 15 hash urakora ciringi 50 ukaria na ciringi ukaria baba mere ciringi 20 ina kanyana kuya na 2GB pakatuga tone wako kwa no kwira andu tukubika kigajo ati ugihinya star 544 hash urakora wino tuga socio wothe na kaini gaka gaponya ndrenda waramiria na mundu umwe twi nake wa Safaricom niga na tu rio tuga tore matureheire ikino gikigia Christmas nikireko ani daga tone wako gome ana rugura pale baba ile ndiga ndiko tende ndo wero yes Philip uko kwa kakiganjo kakiganjo muge tuaikura duka itago Safaricom dealer outlet. Yes, uko oka tumode, uko da maudu mode ma Safaricom, ingala line registration, usiku die data rege, uko amala ni mama kwa mema nene, uke uko tika kiganjo. Yes. Asante sana. Yes. Tuina kila kwa hena iheo ni jigorani, tuina azimo. Yes. Mudo de akida azimo, uko kuna sigi bao, uko na magana matano, uko na azimo ya smartphone. Uko tawaba kula ndio Safaricom kama katululu. Yeah. Kutigira tone wapo ugo mangu ndimo mwa mara mahari no waikua. Wena siriki mero koire ne ko hama gatululu wena siriki mero kwetano ne kuko ina ya tani yako ko inya toro sa 544 hash kana sa 444 ka 15 hash kinyanda ke kamero koire cia gutamba ta gitendo gitibina kilo koguo ni gakira ni kwaraniria nawe na tuwe guko Safaricom kigajo no mundu toro rwakuru gatoye. Asante. Thank you gathuki tukimurithia mahinda mega. Thank you gathuki na yuko kana mukenu na niguo tondu ngigithi gucambaza furaha utari nayo na gikoe mundu gikeno kingi gia gucambaza ni gathuki giake hindi ciothe giothe akoragwo na overflow. Okay, kogo magithi na mbere na guhungura matura mena kambuni ya Safaricom no marathi na mbere na mutaratara uyu wa kusambaza furaha ucio ni undu wa mbere.